makuire kwaga 250 eri makiuga matire no ni mamillionaire maragata gwita kidiki ucio neki kana mahurire Uhuru hindi yo thibitari moka rũcinĩ merirwo tutire na record obviously thibitari ungithie emergency uragio history ya mwiri wa mundu mwarehe jirani na mendi magire matire uria wena history etoro murume huriro thimu ni muriu kuri ari na ndoire thimu nikio kitana mask na miwani ndoire athen mahoretie thimu acio marerithia haria mbere kosa ngaro ya we na mucenene kwaku ni ukunyitithio niyo thibitari uragweta gweta hau. They have found information against these fools koma thokeria ritwa mukimenyaga ni kurega moregire kurutwo thakame acio ti arata ni ngite cio ciothe ni ngui iraragia hau ciikirite rwa rwa ngari igithekithia mwana we ni akue ni kumehokera muturire wake esiritie ona matiarire andu kaba mangiatirio na kanyari arutwo thakame kaba mungiatiria raia kana mungianireire kurendeka thakame gutingiagire raia fani umwe angiatanyerire auge ni ndina thakame ni rutwo no kone painti cigana makinire ki Nagwari aruti acio mamwiraga murute kwari na kamera thibitari na ni recorded everything aruti wira acio mamwiraga murute no mo disclosure gwakinya maundu ta mari ni disclosure ni rutagwo ndeto to mathire guthukiria thibitari yo ritwa makimenya ni kurega marega kurutwo thakame kio ndamurie horo ni ngamuhe yes maona me mathaka maigirirwo mbirira-ini akwite ndamenyaga muroria mbeca icio rio kuria ndururu koro mubanganite iria ikuhothwo mugayane muthire thiini wa ritwa ria Jesu thakame yambetie mukinyire murage inyuothe na mukue na cancer ya leukemia katika jina la Yesu mundu wakinyirwo ni report betie renda thakame mukimuma tondu yendekaga ina platelets kende muthomera message yokire tondu platelets nicio ciathirite thakame-ini nicio ciendekaga uria kiuga ndekurutwo na mumara acio ngakiore maraya mau meri makinyite tene acio mararira muno makitua niega ni kurega maragire kurutwo thakame. I have the information from the hospital. Na nikio maraigua solto mathire kunyua ona wothe inyanya niko kungiathirwo no uthi ukiria mwana waku muthambia thukuru thenya cia tuko gutire wendo wi hau ndiguaga andu makigathiriria muno wajua they love each other, they are good friends nya icio mbeca mwari imunine thiini wa ritwa ria Jesu ndamurathira ona inyuĩ mwari imunine mureke mbeca icio nĩ family na ciana uria kuria imunine muneke nyina nayo ciana mbeca ciake kana ciana ciake inegerwo mbeca icio cigirwo mbeca icio kamathomithia mwari Ngai amunine nacio tondu icio nicio ciaria mwana ucio excuse me agire andu yes agihokera agire andu yes mangimurutira thakame riria aminindaga mahua ni make na mugigura ithanduku ria milioni na mugigura mahua mama milioni na ni mwagire 250 enderio thakame ya thibitari na mwero murutwo kurendeka ya family irutwo ni ndwa platelet mukiraga ni andio platelet ni ndu gutaragiria muthi ni andu ndera mundu ingidirorio na ndu platelet garigo ni ndu tandariria ni muthomere message ya umire thibitari na mwandike hau andu othe moiru rugano ruru what happened matiga gwitua thingi Maria maite Maria newe ngwigiritia mako iguru yes thingi Maria andu megiritanite na nginya thikari nyu rahurira thimu cia muri andu abata muno na mwitakataka aini ya Ngui amatinagira Ngai ni andu mainagira ngoma grupu yo yothe yahithanagia maundu kende muthomera riu. Hi Shiru, I'm glad I found your number. I want to share with you something that has bothered me about Babytop. Kigithome ya katatu na mutikamenya no. Ndake hora thimu reka kuoya ajira I'm at work please. How I'm at work yukira ria nyandikire tutwarane messages mundu othe ndana natumira message ino. Okay, send the info. Urahurira na private number na betige. Okay, reke tukiambiriria ringi ajira amet work ni thimu hurire yarega ajira ndingio tondu wira-ini ndamwira send me info
Andekia guciandika na nyambire gucirecord ni gwitikore tondu nguonate gucoka tharie both sides ndamba gucigira video call yani cikoro ikio to ni atiria njirite no ngimwira omuthi aciandike. So Betty was brought to AR usiku Wednesday kuamkia Thursday, and she came with a stroke. Nobody shared any other details. We tested her for everything including drug intoxication and pregnancy. Mathimaga indo ciothe tondu wa murehe ndanarehe medical history to in all hospitals. Ona we ngitoro thibitari ya America kana ya Britain kana kure kungi na mutire na medical history ya mundu angithondekwo atia aria mena medical history metoro. On the CBC, her platelets were low and her HB was also low. So we proceeded to do the test called PBF. And through the PBF, that when we realized she had a leukemia on Thursday mchana sasa. Haya, she went through proper medication with a lot of love. Hiyo Wednesday usiku I was in the Usene mudu alikuwa. So I witnessed her admission. Ni uongo, hakukosa kuadmitiwa. Ni admission hiyo ina wira. Sasa on Saturday I went on shift in that morning, nikakutana na huyo Muraya wa kwanza ni nilitona ni andikitwo haha. Yes, and I was also happy at last they were supporting her. Kube masemanikia liftini, tulikutana na huyo mmoja kwa lift muini wa mbere masemania liftini, and also I was happy to see they are supporting her. Wow, tona mundu rakimenyekana eraturito nginya wega na andu magakenerera oka kuonwo. Kumbe walikuja kuvuruga. Remember OB that night she was admitted, alipewa damu A positive niyo kibire gwikirwo, but we required to give her platelets. Platelet ndigwe ni thakame ria tuheto nyamu turutagwo thakame-ini tukoragwo 140k to 450,000 thiini wa mundu. Riu ni turutagwo thakame-ini nikio metagio thakame ciao irutwo platelet icio ona kwa mari na ukimwi kama magigie ito ti ndiagirire ina mukingo gukira kurega. We normally don't store platelets in stock. We only have whole blood packed red cell and FFP. So the family was supposed to donate the platelets, family or friends. Imagine on that Saturday akina huyo Muraya ucio mwedi gutira muthoma ritwa we are told to donate wakakata ni maregete biu kuruta thakame ciao, and walikuwa wanafuruga saying how AR is expensive, they needed to transfer her to Kenyatta hospital. We tried to beg them kwanza wa donate platelets apewe ndio wa transfer, wakakata. Ni meri to ndage transfer yatekitwo nyamu ino ekirwo nyamu ici ndego survive athi makiuga no problem wakakata, and now that's when tulikubali tu wambebe ni marega othe marega kuriha na marega kurutwo thakame, because they were even hitting the table kwa fujo. Murehe iro nginya umegokathie Kenyatta na ni Kenyatta public hospital ti private wing etekia ndo ni Ngui. Later tukasikia Betty died, and as the whole fraternity were there with her, we were disappointed. They failed her. Kina huyo wa kwanza analia sana ndina ritwa haha nihetwo na ritwa no cio ngi wa kuma America okererithia hau. They failed her. That's why they were using AR to cover up. Na nikio AR arutire marua na ihenya uguo ndamionire kwa marua mao ni mandikire marua na ihenya muno remo ni mararumwo ni ndonire kwa podcast ni apostire marua mao ri utonete podcast ni amikirire marua magima mao to ni mapostire no ni ndamonere kwa podcast kuyu podcast. If you want anyone ever follow up, because AR washa set case ya defamation, if anyone ever follows up uri okurumirira kesi ni ekumenya ni mathitangitwo na defamation ko uri guthukiria cio ritwa makimenyaga niyo maregire Betty athondekwo na makireka kurutwo thakame. We all have the records of lab reports and services that we are given to her. That's all, Shiru. Thanks for listening. Dandamwira, thank you. Asoka Jira, I wish they could share with the hospital that they knew. I wish they shared with the hospital that they knew what was wrong with her. Auria mundu apira doi medical history kwa tigwo thibitari ni made na mundu ria made ahonku ngari mundu tumira waumire
kana jirani ucio jirani. They never said his history of her illness. Akija, please keep my name anonymous to protect my Okay, and on that night, house girl usiku walimleta Betty, alisema they only stay with the Betty and the kids. All your wives the husband. So the husband will get in medical history. Akiuga Betty daikaraga na muthuri ikaraga na ciana na maidi. Alisema they never stay with the husband. Kia murahitha nginya maidi ucio mutekumenya riboti na yanite thibita na ukandikwo. Na nĩ tũĩ na ithuĩ komaga kĩrori-inĩ na gũkũ Alabama. Ohagĩrwo cia wiki ng'ima harĩa arĩa mũkawa ũrĩa wĩtagwo atĩrĩrĩ, mũkawa ũcio wĩtagwo atĩa? Mũkawa ũrĩa mohagĩra mũndũ ũcio cabaci cia rori ng'ima ethambagĩra kwa Njorogero ahikĩtie kesi yake ciahikire mĩaka ĩrĩa arauma marũa mahĩa. Njangiri ici muoyo cia tũtiũ. Mohiki ma maratathi. Nĩnyandĩkaga notes ndaheo ndeto nĩ andũ. Tondũ ndĩratuĩte no nginya ndĩmere ma. Na no cio ndĩraiga ndikuga marĩtwa nĩ Ciru wa GP na Jane Muthoni. Nĩo mandĩkĩtwo nĩo marĩraga mũno kũu. Nĩo merirwo marutwo Thakame makĩrega Ciru wa GP na Jane Muthoni merirwo marutwo Thakame nĩ maregire. Ũguo nĩguo riboti yũkire hana as per say from the hospital. Yes, nĩ Jane Muthoni na Ciru wa GP nĩ maregire kũrutwo Thakame na makĩrega kũrĩha 250. Betty arakuire nĩ kwaga 250 na makĩrega kũruta Thakame na makĩrega gwĩta andũ marutwo. Nake mũndũ ũgwĩtwo rĩu eni mũrũme ũcio wake mũrakũngũĩra ũguo ũretwo Tash nĩ ũhoro nĩ ndamũhe. Etagwo Gĩtawa Muthoni hira Gĩtawa mso rĩtwa Tash nĩ ya business nĩ street name. Akomaga kĩrori-inĩ na rĩrĩa enda gwĩthamba agethambĩra kwa Njoroge. Niĩ ndĩ information inyitaga kũrĩ kuma gwĩ Kenyans arĩa megũkũ na ningamũhe tondũ rĩu ĩno nĩ metha ya mohoro. Njorogero arahikĩtie kesi ya Wakariũki. Esiendaga kũrĩa mwana wake ngĩenda mwana ũke athomere America no nginya agĩkire maũndũ. Wewe ni magĩkũyũ macitwaragia thutha hema. Yes, maikara mũigana information ici anyu ciothe nĩkĩo ndamwĩrĩte thubutu. Ni peane kama Kameme mpya. Ngona information ici anyu tora mũraiguire tukĩheo cia mara tukware. Ona ndeto nyingĩ mũno cia andũ. Ngoragwo nginya na evidence ici acio. Mona ngirĩte nĩkĩo cia Betty ndaigire ngari ya mwathikana. Mũtunyithie mũtumia ũrĩa ũngĩ ciana kana nyina Betty arege kũneo indo cia Betty. The certificate ithie na mũndũ ũngĩ athi na indo ciothe nginya kanyũmba kagacia tonyina ikarĩtie karagirie gathike mware goke kendetio. Korĩte. Mũhithanĩrĩirie nĩga mũhithe mũndũ rũme tondũ mũthaka mwako maĩ nake. Ũguo nĩguo kũrĩ. Ona Njoroge ũcio kĩrĩa arĩ na gas station akĩhara rĩu ĩkoragwo na ya kwandĩkwo ndarĩ kĩrori nĩ maheni. Nyandĩkaga handũ ndaheo information nĩ andũ. Ndikariganĩrwo. So welcome to my YouTube channel. My name is Shiru in Oakland. Aini othe mambia gwetherwo andũ bora nĩ ma citizen mamandĩkithie moke gũkũ magũre marakware moke gũkũ. Rĩu nĩ mohiki macio fake. Arĩa mohikaga hiki fake kana mohiki maya koragwo mwandĩkĩte wokiri na prenup tondũ ũkate ciana ũtengeranĩtie na wendo wa kũhenia andũ wa ndagĩka 30 kamera-inĩ. Ngui ici. Pretenders ũrenda kũhenia he rĩu ndĩ muoyo tigai kũhenagia na mbia mũtarahe na ũteithio mũtarandeithia. Betty arakuire kwaga 250. Erĩ makiuga matirĩ no nĩ mamillionaire. Maregete gwĩta kidiki ũcio nĩkĩ kana mahũrĩre Uhuru hĩndĩ ĩyo thibitarĩ. Moka rũcinĩ merirwo tũtirĩ na record. Obviously thibitarĩ ũngĩthiĩ emergency ũragio history ya mwĩrĩ wa mũndũ ũyũ mwarehe. Jirani na maidi maigire matirĩ. Ũrĩa wĩna history etoro. Mũrũme hũrĩrwo thimũ nĩ mũrĩu. Kũrĩ arĩa ndoire thimũ nĩkĩo kĩta na mask na mĩwani. Ndoire. Othe nĩ mahoretie thimũ. Acio marerithia harĩa mbere. Kosa ngaro ya we na mũcenene kwaku nĩ ũkũnyitithio nĩyo thibitarĩ ũragweta hau. They have found information against these fools. Kũmathokeria rĩtwa.